Nĩ ikereka ritũ rĩa mũico imwe cimwe ta njĩra atĩrĩrĩ atĩ korokoro ici cianyu cia Jubilee atĩ akaunti yanyu ĩrarutirwo mirioni 90 irakahũrirwo mirioni 90 bengi tuigaga mbeca na irarutwo nĩ anake acio wona makiũrũra gũkũ makĩaragia na hinya mũno na mũbango wao no kwendia mũgĩkũyũ tondũ kĩama kĩa Jubilee mũndũ ũrĩa ũtarendwo agĩe na handũ angĩranga ũteti ũyũ na nĩ andũ mambĩrĩirie campaign iciro na igĩthirũka nĩ campaign ndũkahenio no gĩcigo gĩa Mount Kenya no nginya andũ makorwo mahingĩte tũnua ta nyunjure wa bunda urenda kuja we nĩ SG we nĩ SG so kugu nĩ kuga we ndũkĩrĩ SG tondũ rĩrĩ kũngĩtonywo atĩ akaunti yaku ĩrutwo mirioni 90 na ndũramenya no hathi ũguo na njĩra ĩno atĩ nĩ mwethondeka hana mweĩta marĩtwa na mwatuĩka nĩ mwandĩka marũa na wabici ĩrĩ haha ya Office of the Political Party ta Register of Political Party na akĩandĩka marũa makuga nĩ ndetĩkĩra Kagwanja Ndĩritũ na Wangeci matuĩke nĩ official cia kĩama marũa macio kwĩna court order marũa macio makahanyũkio bengi arĩa makacenjia signature na makaruta mbeca thĩinĩ wa mathaa merĩ mirioni 90 igachomwo mwari na cigana ciothe ndikwenda kuga tondũ ikĩrĩ gaitũ na mũthuri ũguo twĩrirwo mũthuri ndataraga mbũri ciake nathiaga kĩanagĩra na gũkũ nja mirioni 90 kiuma hena court order thĩna nĩ atĩ bengi nĩ ĩgakĩrĩha tũbeca tũrĩkũ tũu na arĩa nĩ mũkũmathita no nginya ona chirwa no rahĩa no nginya kũrĩthiĩ igoti-inĩ na arĩa marutire warĩkia kũrĩha you can also turn it into a criminal offense tondũ ũcio nĩ ũici na rĩu tiga ũguo mũirĩtu aranyitirwo nacio marutire nĩ mwena wanyu nĩ amũrũaga nao nĩ andũ acio angĩ mathiaga makĩũrũraga magĩgeragia kũraga kĩndũ gĩothe kĩigua nĩngeka nĩ mwahingũra akaunti ya gũteithia andũ arĩa makuire tukĩhingũra akaunti ya gũteithia andũ arĩa maroragirwo hĩndĩ ya maandamano na maroragirwo andũ 72 na we no ukire mwagĩrĩte mochari na nĩ tondũ wa kuga atĩ nĩ ndikĩwĩka Meru mũndũ ũgwĩtwo Kome kana nĩ marutaga mĩtugo ĩyo Meru tondũ nĩ gakũria njuri njeke kwĩ mĩario ĩngĩario mũndũ acambia andũ biũ tondũ mũndũ ũcio mũndũ mũgima kwaria kiugo ta kĩu nĩ thĩna no kĩrĩa gĩatũmire ario ũguo nĩ tondũ andũ a ICC ũrĩa bũrũri matoĩ ICC nĩ ũkĩte gũkũ kũngania ũira ũrĩa andũ acio moragirwo koguo nĩ ageragia kĩũndũ kĩrĩa kĩmũhera na nĩ mũcerere gwake na agatũma andũ mathiĩ mathaithe Raila ndagatwarwo ICC koguo ndeto icio ciĩkuo no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ arĩa makuire nĩ andũ 72 arĩa twandĩkithĩtie twĩna list yao na matioragirwo marĩ barabara kĩenyũ kĩnene ta anake moragirwo twins marutirwo kwa nyina nyũmba nyina magĩkimwo ciongo tondũ twakĩmonie magĩkimwo ciongo magĩthira tũkĩbanga mũbango na ndikwenda kũingĩra kũu tũkĩbanga mũbango na nĩ ũndũ wa kwenda kuga atĩ nĩ njaruo kwathiagwo nyũmba igacario andũ a rũrĩrĩ rwa njaruo nĩguo andũ magayanio gũtuĩke nĩ arĩa marũa na tiaya iyo nĩ ndeto ĩkandĩkwo history tigana nayo no kĩrĩa gĩatũhahũria nĩ atĩ nĩ twacemania na twauga nĩ tũkwenda gũteithĩrĩria family icio tondũ kwĩna cionje nyingĩ mũno ikwenda gũteithio nĩ kuna ngoro na mbeca nĩ ciacokanĩrĩirio no ũrĩa watũmakirie nĩ atĩ bengi yarĩkia kũhingũra akaunti iria hingũraga cia ũrĩa tũhingũraga mũndũ wĩna thibitarĩ mathiko yaiguĩka bengi ĩrahingũrĩire akaunti ya Azimio makĩhũrĩrwo thimũ na magĩtwĩra gĩrai mbeca ici akaunti ĩno nĩ twahinga na tũkĩmĩhinga tũkĩoya mbeca na thĩna ũngĩ na maũndũ macio mothe nĩ makandĩkwo history nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũgwati ũhana atĩ ũyũ wa bũrũri twaingĩra angĩkorwo nĩ no bengi nacio no ituĩke cia kwĩrwo ũrĩa igwĩka Uhuru ũrĩa waheanirwo nĩ Kibaki na ũrokora aramio nĩ Uhuru wa gwĩka maũndũ rĩu ahũria biacara itũ mekĩrĩtwo heho ũguo nĩ kuga atĩ bara kwandĩkĩhingũra biacara okũra ingĩenda nĩ ũgũthiĩ kũrĩa kwenda no nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ta Kagwanja nĩ arona ta angĩheo kabiacara nĩ thirikari ona kuo tũkĩaria nake twacoka harĩa hakanu ũngĩkorwo gĩcera na Ndĩritũ ti wa unda we wĩna thĩna na ongorwo reciria nĩ ndeto cia gũcarĩrĩria iyo ũmũthĩ nĩ Monday ira nĩ Saturday iyo twarĩ Gĩtengera twĩtĩtwo mahoya nĩ ahunjia a Maathai hema ĩriganĩtie na kũrĩa Saitoti athikirwo thukuru ĩrĩ hau
na barabara ĩyo nĩ yagire gũthondekwo tondũ ĩrĩga gũthondekwo hĩndĩ ya Saitoti nĩ gathuku mũno. Twathiĩ mahoya macio rĩ, mũmbunge wa gũthukio wa kũu senator nominee wĩtagwo Peris Tobiko oka hema-inĩ na nĩ akora nĩ andũ Azimio marĩ hau, ndangĩkuhĩrĩria no aikarire na kũrĩa, ndakahĩtia hũrwo mbica yoneke State House aikaranĩtie na UDA. Twacoka kũndũ kũraihu mũno, no kuona ti kũngwendaga tũtinde tondũ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndeto ici nĩ irĩingĩra history-inĩ na nĩ tũtibatara gũcoka na history na gũtibatara gũtinda tũkĩrament. Ona ũngĩenda kuga Uhuru nĩ agũire kana ndagũire kana nĩ ahotire kana nĩ aremirwo rĩ, tũrĩ haha na ciana citũ rĩ nĩ iremirwo nĩ gũthiĩ thukuru, andũ marĩ thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Thitima nĩ weo yahora mathaa 20 na tũtiraria ũhoro wa losses iria ciathire thĩinĩ wa fridge ya gwakwa kana ũrĩa ũngĩ waĩ na fridge. No menye thitima nĩ cia kũndũ kũingĩ. Ũririkane atĩrĩ na tũrakĩmenyire hĩndĩ ya COVID. Hĩndĩ ya COVID rĩ tũrathecagwo na tũtawa tũrarutagwo gakatoni kamwe kana twĩrĩ, ciathira mũgathiĩ mũke mũthenya ũyũ ũngĩ, tondũ ndĩngĩikara nja ya fridge makĩria ma mathaa maigana ũna. Thibitarĩ nĩ cigana irathire hathara rĩrĩa fridge icio ciao ciothe irahorire angĩkorwo matirĩ na generator. Ndawa icio nĩ cigana irathire irorĩra. Nĩ hathara ĩhana atĩa ĩrathirwo na gũkũ industrial area, ona mĩciĩ-inĩ nĩ kĩhathara ĩhana atĩa. Wacoka wauga ndũkũbuta mũndũ ũrĩa mwene thitima, ũkũbuta ũmwe wa arĩa mararĩa kũnyua thitima, na wĩra wake nĩ kuga niĩ thitima ciakĩaga rĩ, handũ ũthiĩ ũbute ũrĩa hareha thitima, ũrabuta ũrĩa tondũ ũrĩa etagwo Ngarĩ, na ũrĩa ũrĩ gũkũ gwa thitima ndetagwo Ngarĩ, etagwo Kipyegon. Agĩkũyũ arĩa mabutĩtwo, ndeto iria tũtarenda kwaria rĩ, Agĩkũyũ arĩa mabutĩtwo nĩ thirikari ĩno, aya marĩ thirikari-inĩ rĩ, nĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno, na Mũturukana ũgwĩtwo Ekuto, etagwo Aukot, etagwo Ekuru Aukot, no ũraugire atĩrĩrĩ, inyuĩ Agĩkũyũ mũrahũthĩrwo ta decoy, thirikari ĩrĩ nene, no rwĩmbo mũraina haha gĩcandi. Thengio tondũ ona tũkũrĩkia, tũthiĩte kũrĩkia. Kaũndũ gaka mũthuri ti Raila Odinga aroigire atĩ hatirĩ bata wa gĩthurano gĩa 2027 agĩkorwo hihi landscape ya siasa ũrĩa hana mawatho institution citagwo taasisi igũkorwo ihana ũguo rĩ. Nĩ kuonania kĩũndũ gĩkĩ kĩrarehe ngarari thĩinĩ wa Afrika. Tũtarĩ ũngĩrora mabũrũri maingĩ, Burkina Faso since January 2022, Chad since April 2021, Guinea September 2021, Mali August 2020, Niger July in mũthenya ũngĩ 2023, na Sudan 6 2021. Atĩ ũrakora andũ gĩtũmi kĩrĩa kĩrarehe jeshi kwarora thirikari nĩ atĩ tondũ maruga democracy ndĩraruta wĩra. Rĩu rĩ ũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Africa Policy Institute, ta tũskanĩre ũtũrĩte rĩrĩ, well andũ nĩ marageria rĩu ningĩ gũcoka o harĩa atĩ makĩgeria kũ define democracy ĩno nĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra. Gwĩci ĩyo nĩ debate tũtangĩrĩkĩria haha, na nĩ ya gĩthomo tũkũmĩtigĩra university. Tũhũthie ũhoro tuge atĩrĩrĩ, circumstances iria underlying nĩcio determine kana democracy ĩgũ-succeed kana ndĩgũ-succeed. Na circumstance ĩmwe tũngĩgweta nĩ tuge kana tau twakorwo nĩ mabũrũri macio mothe wagweta tiga Sudan, macio mangĩ mothe nĩ mabaranja na maroka nĩ francophone, na maroka nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa wĩ kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu. Tũkĩria ũhoro wa mabũrũri mena thĩna nĩ marĩa mathagwo nĩ baranja, na maratuĩka mena thĩna nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ at independence nĩ macainire agreement that 80% ya mbeca ciao irithiaga bengi central bank ya Paris, matirĩ ma central bank, right? Na ũguo magatigĩrwo 20%, magacoka harĩ irio 80% nĩ eligible o bũrũri ũgĩre 20%, okay, for development. Ya approve nĩ central bank kũrĩa Paris, na icio igoka ciĩna rũni. Ũguo in other words, ũtongoria wothe mũthondekaga you can only access 40%, na half of that 40% with interest. Becha cianyu. Nĩ becha cianyu. That's central bank. Na nĩcio rĩu as we speak, if you're in Cote d'Ivoire, Mali, Guinea, Niger, mabũrũri mothe metagwo mabaranja,
80% of your annual income yothe you submit it to Paris. Then how no more 20%? Mugatigirwo 20%. In other words, cia kuriha mishara. Uguo ndu cio makoretwo na thina for 60 years cumulatively. Nikio roiga they have nothing na magithuranaga niki. Riu ri ndwiru mureheirwo thirikari kire turari na muthuri mwe ngwirire turari na mucamanio wa mbere wa SGR. Turari na muthuri we hau itako gweta maritwa tondu under what we call Chatham rules tukutindo kigweta. Aratwirire mathie mari na munene wa mari amerire tirire ni African Union amerire eruge thigari ciake ciothe ciehere na arutio kia thwira magitigwo we na African Union na kira African Union ndamwira muthimwire muthie kuria nja mwethe kaundu mwire faranja etigane na nyamu citu ino uranium riu ri magitutigiro kanini ri we will be able to sustain this democracy no muthigie gweta oguo ri ni nguikio nja he was a civilian leader. Oguo tutirari horo wa ati ki turari horo wa uria bururi uikarite reke tucoke guko gwitu Kenya 2027 ikadetermine ni poverty lines na gutiri mundu ina control as long as mugikuyu na mundu uri ogini agakorwa hutite oguo turari horo wa ciana citu itina thi cukuru githurano giki kirari ho gwicia bwana Kioni you need to know this part of the fact ire atumire tuhote kuingira Murang'a na campaign ni kumenya ati every families ciothe about 2500 families uraugo horo wa ukira tene ukira tene 2500 families itire ni ciina mandu mena degree no matire mawira maraicio ya mainabu haria bakuyu aria angi mena boda haria kirere mundu ina engineering degree ya engineering riu ri turauga atiri riu tuma hau to the fact that ona githomo kiu wina kio ukiuga gindi na githomo ni wira itariri ona kio ndugukiona so haria muico in 2027 ikadeterminwo na uria arutu egwika. Is it Ruto versus economy? Ruto versus economy. That's what I said. It is Ruto versus economy. It is not Ruto versus Raila. Tondu Ruto versus Raila ni akahotwo ni Ruto kiroko. Na akahoterwo riri. Let me say. So no ona tutigende kumenya kwa tukau support Kioni. Aturaga oguo. Baba the 4th, Baba the 5th, Ruto Baba the 6th. Baba the 6th. Ona igwa na support Kioni. Ni sawa. Tutigakirora. No riri tu ako scenario roiga Ruto versus Raila. That scenario ketuikie mbogo niguo nake mweshimwa ni okorwa gitiriha na ngemuragia kiuria kia Jubilee na Azimio kogo scenario sire totulugire nturikagia mbogo kogo scenario mwauga ate Ruto versus Raila ni akahota Ruto wins 100% todo arikia to iyo ndarikia ya keri ni atiriri Ruto versus the economy. It doesn't matter who will be there. Even if is ona it doesn't matter. Agikuru hari mundu kahota ku articulate problems ya mugikuyu properly. Asi articulate na metekie uguo roiga neguo na mamwitekie. Ruto akainuka kiroko. Eko gikumira gladiator mundu wana wa kuhandwo. Riu ri scenario ya gatatu ni riri ni Ngai. Tondu Ngai no determinaga no gathana equation ya Ngai tondu riri Nyeri ri equation ya Ngai Tanzania equation ya Ngai you get what I mean so those are the three scenarios icio nicio scenario ya twina cio uge horo tondu riri wene wegocho ndenda gukora kamera wene wegokorwo gitithiha nawe ku ukiuga horo ndagitari professor rim ni ati ukwira mugikuyu atia mugikuyu first of all acokie metha-ini hareheragwo Baranginyo nigetha wibange tondu warega kwibanga ugutura ubangitwo throughout tondu umuthi nduri mundu uraikara metha-ini haria gatagati haria mbere turoigaga atiriri Ruto Uhuru na Raila makahitikanagia handiko kena deputy president Rigathi wa Gachagua no riu ri ni ndida gutinda ngenania tondu igatiriri gutire mundu uraikara metha-ini riu mundu ne wikuria but you have a substantive deputy president Ruto na Githathiri very different na Ruto na Uhuru na ndukunidi ucoka cukuru nigetha umenye ati Jubilee ya 2013 kana 2017 Ruto ari kingpin wa Rift Valley uguo arehaga okaga ndirakurehere ici
umuthiri Mount Kenya is not the same tio game ira twina yo kuona kubangwo riu ni twibange wakwa ni tukwibanga twarega kwibanga twirorere ndui na mundu tuthiaga hiki utari ugaikara hari akondo kerorera tondu kiri mwire tu urakendia ri kora twika atiriri mutongoria wanyu ni arahakirwo airwo mbia na rekio muratonire down number 2 ni ati mutiri aken murenda kuma nekio mura ati ona kamwenere no gacera ka gatiriro ga kwiyuna angi makauga aca Kioni ni matige ni nyumo goithirie githurano koguo muri political turncoats ati mutige korwo mukiresonate na maundu maria marathenia mugikuyu tha ici to mwana korwo ho karwana korwo ho wana korwo ho munyana korwo ho wairia arari muranga miaka 10 ukwira mugikuyu ate na rutwana korwo ho na uti mundu tarwa korwo ona kibakia na korwo ho na uti mundu tarwa korwo ho na kuri wangi maguka magakorwo ho na no nginya mahariririo niguo magakorwo ho ndeto wagwete yothe ni history ni turi tani koti ona ajita tani koti kana nitinie ndona aria ndoidia kura dietitwo mugurukiri guti ndungijira uhahure kiria kiriho ni atiriri history ni history na aria makandika history Kibaki augire wale watandika history watandika na makamiandika kuringana na uria ira makumienda maundu matatu mana matano tugitire ha wa mbere ni ati agikuyu uria kuri ndagika eno address nona kamera yaku ni we ndo address yako aria mari uda kienyu kinene ni kiumurite na gitiukite Azimio na tigiguka Azimio mari guku werũ-ini ta ciana cia Israeli kwenda kwa mari hari mari guku werũ-ini ta ciana cia Israeli makiuria njira ya guthie Kanani ni iriku hau tumenye tondu na gutiri mundu uracokererwo na kiria o mundu ni okirire tene magikia kura na ciana iria 2,000 cia 500 cia university dio ni cigana cia unyandike tondu na handu ha kwandikwo tuhutirwo andu rukoiko rwandu agikuyu no marabutwo na wathikiriria makabutwo mundu acokio aracokio ari ciamani wa munanda wakwa ona no wakuite wa keri 2027 ni no njuge atiriri na ti undu njui ni githurano kiritu muno aiko mugikuyu ndari hau ari oria tukarugamia kana gikombe giki ona ko ne mburi no ti fatati tugege na hudu wenda kuga ata wenda arikia Raila au support ta president ona ngia gu support mwiko ni akarugama hau ona rege ndararugama support ona rege ndararugama support to ni Ruto kana Raila arerugamagira maguru make yukarugama ungijira ndugame no ndugame gutiri kugurwa watatu ndirakuria ndwana ko running mate koguo watikari na ni hari uria njui utoi tondu ndu wagia mweke tocio ni wenda kugo hamwe hashima thikiriria ngwira ugure uki ni horo wa na nikiorona ni tondu wa gukorwo ati ni kuramenyeka Gikuyu ni mathamire na mundu akauga urenda ngwire cia iria cirirwo Mombatha gatagati ka Raila ikwatuka ni mundu akauga na kanua gake I am losing the Kikuyus wathi kugweta ndeto cia Jubilee I am losing the Kikuyus koguo Gikuyu ni kiumite na ti bara kira kiuga inyo mutire alternative ona ithu tari alternative ni maumite na Azimio ti alternative ona ni no ngure ti alternative no nginya twirugamie we ni uko we miario muiku arenda kumenya atiriri riu reke hagi ino bipartisan tu eguciara atongoria wina bata nayo bipartisan ndina bata wayo na ochoke unyite atiriri hari gukorwo haha mbere no umenye gutu guku gwaku kwina kanyamu gegutu na no auga ni karagwa tondu hari uri twira tukire karikoro kaugite kira koguo to gukorwo haha kuri bata ona ukorwo na hau na no ngwire maciaro ma ukorwo na hau agenda thoma yero athomire hau okay wage kuona o karaini turagwetire hau thiini gutire karaini gatakuite Mugikuyu kiria kina bata ni kiria ni mukandika ni kiroka hau na turacoka turahotana kigindu kinene muno hatire kaundu turaugira gaka ni ka Azimio gaka ni ka UDA maundu maya ni ma Kenya ona ABC to ni uririe ni ya Kenya uria tutarie ta ABC yaga kunyitanirwe kiumba na history yo iri kuo thiini wa bururi wa Kenya yaga kunyitanirwo igithondekwo rivari ndiugirira no raigwa gya 2027
no gĩciare thĩna mũnene mũno. Okay. Na gũtiramakania nĩ atĩa na njoke haha hangĩ nĩ ma mũtongoria umaga igũrũ kwa Ngai no ũthome Hosea 8 yuga ata mũhari wa kaigana wa kana ti othe metaga maumĩte kwa Ngai aya nĩ kũrĩ metagio nĩ andũ arĩa metigĩrĩte nĩ akristiano Ngai akamũnengera tondũ mwĩtirie mũgetia Saũlũ handũ ha Daudi aterere mwachimo reke ndĩkie nĩguo tũnyite nĩ mũthuri wauga Ngai ya gatatu na nĩ correct scenario gatatu na nĩ correct atĩ nĩ Ngai nĩ ateithagia no nĩ agũgũcokeria kũringana na kĩrĩa ũrahoya ona atongoria nĩ maheanagwo tondũ wa mũhoire angĩcoka okia kũiguithia ruo rĩ nĩ maciaro tondũ na mathayo mũgwanja ithandũkauga atĩ mũrĩ mamenyanaga na ciĩko ciao rĩu haha rĩ ona wewe tuithie wa maitũ wa rũthiomi no hunjagia no rĩu kahinda ndithia ndoria ndeonda no rĩu kahinda karĩ nĩ tondũ nĩ ũkuona ona kanitha nayo no njega no nĩ mũgũthiĩ mũkona nĩ mũremanirwo tondũ andũ tũiragĩthiĩ tũtirihe tondũ andũ moigaga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mwarĩ nao a wĩra wanyu Azimio na Jubilee mũtiamarĩhire mbia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrĩhe ũngĩkorwo ũtarĩ mũrĩhe ona no kũgĩa na mwĩhoko angĩkorwo nĩ gũkwanĩka mbeca kwoguo ti kuga atĩrĩrĩ no matwaria ũhoro wa agency cianyu ngũhe ũhoro ũcio rĩrĩa kwĩrĩyo nĩ history ũngiuga atĩ history atĩrĩrĩ mũndũ witũ kũratuĩka ona korwo nĩ tũrathiaga kũrĩ handũ rĩ nĩcio icio iragĩkang'ũrirwo nĩ mũndũ wa Nyĩrĩ na wa Mũrang'a tagukwa twĩka ta iria bwana mĩrongo ta 15 rware itiarĩhire andũ no rĩo rũigie agents nĩ kũrĩ agents acio ti agents nĩ acio matarĩhĩtwo harĩ andũ mokire nyamũ ya NDC na nĩ tũĩ ĩrĩa tũrarĩ nayo na nĩ tũĩ harĩ andũ maigana ona magĩrĩire gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ mbeca githĩ ticio irakong'oririo nĩ kamũndũ no agents rĩ nĩ mwamarĩhire agents nĩ warĩhirwo no reke ngwĩre agents ona matiarĩ nao kakamũtiarĩ reke ngwĩre agents matiarĩ nao mũndũ ũyũ tondĩtwo ũndũ ndarũgamana nĩ wamũigua gĩthomo aratũrĩria reke pole nĩ wagĩrĩte certificate ũkĩaga ngwĩciria mbara nĩ yakiumire mbara waririkana na magĩcoka magĩthiĩ State House makiuga Kagonya ke handũ Mũrang'a na kaũndũ kau wagweta ciana tũrera ciana atĩrĩrĩ ciana kũrĩa mwana etĩtwo aroke mũthenya ũrĩa etĩtwo nĩ aroke athiĩ ona arrogance waigua haha na andũ aya rĩ nĩyo ĩratũmire tũkorwo twĩ haha ũguo makĩhũra Ruto rĩ matigane na Ruto nĩ wa Ngai atonyio Mount Kenya nĩ Ngai nĩ ũrimũ wao nĩngũmwĩta mũthenya ũngĩ thirĩ ũngĩkorwo ho gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ ũrega no wega mũndũ agĩũkia ũgwete wega na nĩ njũĩ wĩho genuine kũrĩ andũ matũraga mũke kĩama kĩanyu matigatinde magĩũka we have some records and when twarĩkia macira marĩa twĩ namo rĩ andũ acio na makĩria arĩa mokĩte NDC no marĩcarĩrio no mbeca ici ũrauga cia kĩama irairwo mirioni na iterĩ waiga no ikarĩhwo bengi no ĩkarĩha tondũ yarĩhithirie outside the order na rĩu tutigacoke gwĩkururagia na mathĩna history ndauga nĩ yandĩkwo nĩ makandĩka na ũguo tũrathiĩ no tuge atĩrĩ Jubilee wewe wĩna bata wa Jubilee mũndũ wĩna thĩna rĩ Jubilee nĩ nguo tondũ kĩama gĩa Kibaki kĩarĩ rĩrĩ Democratic Party nĩ gĩakuire ehera kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ PNU gĩkua ehera no ũrakwĩra Jubilee nĩ gũsurvive na ũhuru nĩguo tũraga ku tondũ we no gũtabarĩ tũraga na no wokĩrire tene tuma na mheshimiwa Jeremia secretary general kĩama kĩa Jubilee yatuĩka nĩ nguo na uga ti nguo ningĩ Professor Peter Kagwanja agent professor ukoragwo wĩ mũceri wa gũteithia tu ya Nairobi mũthenya wa rũciũ tugakorwo twĩna Michael Njenga waini tugakorwo twĩna professor kũrĩ Njoroge mathaa inya nginya thaa thita cia ũtukũ ithagumia ritũ kiugo kĩa mwathani ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ Koherethu 7:14 ĩrauga rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ mheshimiwa nĩ ũraigua rĩrĩa maũndũ maku marathiĩ wega rĩ kena rĩrĩa marathiĩ ũru ririkana atĩ Ngai niwe ũtũmaga maũndũ macio merĩ na gũtirĩ mũndũ ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ rĩtia kĩingĩrana ĩtikio kĩa mwathani gũtirĩ mũndũ ona rĩu tũraigua karuo kau gũtirĩ mũndũ nĩ hatwahĩtanire na ndeto ĩno tũkiuga njoke thiĩ studio kũrĩ wa Mũriũki wĩ mwega ndĩ mwega biũ na nĩ ndĩraigua nderetire mwena yo hau nĩ ya kũmenya ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere gũikara
o uria bururi uragithi na mbere na gukura na ndero wake ci ati professor wari muruto wake ni ndathomete ko mundu ena nganja ati ndwari cukuru mundu ena nganja ndiathomire na kanja we na masters cia university ena kugweteka ndio kwina andu magwetaga cukuru tukarigwo na iriko muno hau hakugweteka ndendo tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu mahana no ningi twanjirie guku Nairobi kuria muikariri giti wa kiama kia ODM John Mbadi ni oritie President William Ruto akanya munini wa President Rigathi Gachagua gutumuka miario ingihotomia miario ya wiguano iria rathie na mbere gatagati-ini ka mung'ethaniro na thirikari. Is excited. If you want talks, please tell your deputy to tame his tongue. He cannot abuse our party leader, and yet you want us to talk. What kind of talks are these? We can. I've been quiet for some time, watching the developments in the political space. But that does not mean I am a coward. That does not mean I don't have my mouth. That does not mean I don't have a language. And it does not mean I don't have courage. Some of us can face even the president, and that thing, you cannot do anything to us. We exist in this country by right. No one brought us to this country. Tuge kaunti ya Kajiado kuria gavana wa Kajiado Joseph Lelenku ni oritie ministry ya githomo kaunti yo kwambika mitaratara ya uria arutwo magionaga wira marikia githomo kia university na college. Mutaratara uyu wirigirirwo guteithiriria arutwo kuona mawira na oho gukuria kaunti ya Kajiado. Lelenku arekereirie miario ino hindi ya gukungwira muthe wa githomo kaunti niyo ya Kajiado. Hiyo ni kusema tutakuwa na policy framework ya kuhakikisha kwamba wale watoto tumewachukua, tumewaelekeza, sio tumewasomesha tu na kuwaacha. Tutatembea na wao safari mpaka tuhakikishe kwamba wameweza kujiajiri, wengine wamepata nafasi za kazi. So hiyo policy waziri na MCA wetu muhusika na department hiyo tutengeneze ya policy. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu tucemania cihanda thaa 7 thiini wa mutamburuko witu wa Inoro miaraho. Ritwa riakwa ni Wangeci wa Muriuki, thii na mbere na kwirorera tabarira cia Inoro TV.